Last time, 2017, at the office of the registrar, it was chaotic, it was violent. When you let the parent up on a movie of winning, what will you be? What will you be a movie? They are vision. Seeking for that certificate. This time around, what I saw, and I was with my seniors here, where she won. The registrar of political parties has actually moved the office. Pale kwa shule ndio ni Western School. Ajuge tuli haha tuli forum ya ino tugwita ya independent ndatuge ino ne movement ile rathondekirwo kana tuthondekete thutha wa guthie mchujo wa ciama iria ithiri wa bururi uyu na thutha wa guikio ja na guteyo ja na njira iria turamenya yari njira ya Google na nitwoigite na andu aingira me haha nitwoigite mawoni na tukauga kuringana na uria githurano gikirekwo kia mchujo gitiikorwo gikiama na gitikorwo kina haki tondu wa meharĩria maria mekitwo na muno makiria thina uria wonekire munene muno nigukorwo andu aria mekithagia ithurano icio mari andu mathuritwo ni amwe a aria makorogo magikithio kana aria mari githurano-ini kana amwe aria macagoragwo na ni ma gutire hindi mubira ungihurithio na rivari akoro wa mweno umwe gutingihoteka na ni undu wa undu uyu kana ni undu uhoro uyu ciama ici nene ni urakorire igite andu aingi muno na makiria tondu guku umuthi tugucemanitie andu makiria ma 300 aria mararugamite na ciama fulani na thutha wa guikio ja riu turanyitana na turaingira thiini wa muvumo uyu kana thiini wa movement ino kana forum ino tureta forum ya independent no joke njuge atiriri ciama ti njuru na ciama itiri na thina ona atongoria ciama ni tumoi na makiria nie nyambe ndiaria kiama kiria ndirarugumite nakio kia UDA ni njui mutongoria wakio no murata wakwa ona muthi no murata wakwa no ndenda kuga atiriri thiini wa ciama iria ithi guku bururi-ini ri ni wega cikihariria wega uhoro wa ithurano ici twitaga cia mchujo tondu urakora andu ni mahuthirite mbeca nyingi muno andu aya twina o haha mendetie ng'ombe angi makendia migunda angi makendia tuindo twao niguo mahote kurugama giti tondu menaritana ri utongoria na ungi mona haha macokete makagene mekurugama na independent mararugama tondu ni moi ni marihota riria marigia balotine ni marioya kura na nimekohota kohotana ite ici tondu nimaramenya niyo choice ya wajiku kiama no iko wona choice yakio kia mundu uria mekuoya no choice ya wajiku no iriuka na iroka o icha ikuhe theini wa mieri itatu na tugia tiriri ithu twi Kiambu ni twerutire ati bunge no turathondeka na muno muno tondu aya ndo aya me haha kuma ma MCA guthia ma MP guthia women rep kuingira kinya ngiti kia governor twi haha ithu othe na turauga tiriri ugwo tuhana tutiraikirio nja ni undu wa guthuka turaikagio nja kana turarigirwo ni gukorwo ni ithu turaina uhoti uria munene nie mwene ri njagurĩtwo na independent thiini wa kiti kia ubunge wa thika na njokeria andu a thika ngatho ni undu wa gukorwo na confidence na nie na njuge atiriri thiini wa Mount Kenya nie no nie ndacagurirwo ndi mubunge wa umwe tu uria wacagurirwo thiini wa independent uguo nie ngitua kuga ri hihi ngĩta atĩa guka wa independent hihi na tuge atĩrĩrĩ ĩno nĩ idea njerũ ti ngũrũ tondũ wa kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ma ndagĩcagĩrwo ndĩika thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ thaa ici mbunge ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkuoya national na mbunge iria igũkorwo kuo cia county ĩtĩkia tũgũkorwo na more than 30% ya participation thĩinĩ wa mbunge icio aya othe atongoria othe ha meko mari wa heshimiwa thiini wa mbunge icio na njuge atiriri riu nikio riu kiratuma tuke twi very serious kuga atiriri ni tuguthondeka structure ya independent niguo ona twathurwo riu tutigakorwo twina structure forum ino twinayo ri twa ihinda riri turenda gwetha giti o tugwetha giti na tuone iti na tuite icio twacikarira ri bado tukorwo twina structure iyo tukiingira mbunge ati thirikari ĩrĩ gũbomwo thĩinĩ wa mbunge kũbongwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ĩitha nĩ ya national kana nĩ ya county rĩ tũgũkorwo na uge mũingĩ mũno okorwo nĩ mijendara nĩ ithuĩ tũrugagĩra ĩkũhĩtũka na ĩrĩa ĩkũhĩtũka ĩkũhĩtũka ĩrĩa tũrauga ya gũteithia wanjikũ ũrĩa wĩ witũ ũrĩa tũcagũrĩte rĩu gũtirĩ ũhoro wa kũhimbagwo nĩ ciama atĩ aca ikiai kura mwena ũyũ ithuĩ rĩu tũrĩikagia kura in fact kuma thaa ici wanjikũ wa Kiambu
wajiko wa Kenya tadikireria riu ni hindi liberation yaku ya Kenya riu ni hindi wako borwo kuma kwe menyororo ya ciama iria ithiaga kuhetukia kuringana maundu maria marenda riu washagura mutongoria wa independent omenye riu maundu maku maritwara gwo bunge oria mahana mategucebicuru mudire andu aria maratuonire ni matuhe kura na mona kura icio citina tarwo na iringi ni kuongererwo irongereirwo gutire hinde kya makiu kingikorwo kihana uria kirahanaga mbere ni tondu ni kuiya maraire kura kuguo ingiuga atiriri ni nitunyitanire muthenya wa muthi andu aria the meketwo uru uhoro wa kuiyo kura na ni twihariirie na nigetha turugame rita ringi kuguo no thaithe wanjikwo haria hothe ari tukimwiraga ati ni tugucoka ringi ground na nigetha tumwithaithe tumwira twirinde kumurutira wira aingi tuhaa ni marutite wira thiini wa mawabici mau na angi magetuma mbere iyo kuguo o twitumite twamuhoya mututume wira na mutuhe wabici na nigetha tuhote kumurutira wira nie ni njiganirite ni tondu andu aya othe mararĩ githurano githurano-ini meta atungati na meharĩrie kũheo wĩra nĩ wanjikũ na ndigwĩciria atĩ tondũ mũndũ nĩ aikĩtio nja actually percentage ĩrĩa ĩraheanire kura rita rĩrĩ ĩrarĩ nini mũno ya 10% nayo ti nyamũ ya njiganu ya gũtũma atĩ mũndũ athiĩ eingate thĩinĩ wa kĩama andũ mabatiĩ gũkorwo me haha mũndũ eyethere kura ciake nĩ tondũ 90% nĩ yetereire kũigua mũgambo wa mũndũ wothe ũrũgamĩte haha ũrarũgamĩtie akĩenda gwetha kura kũ ũrĩa ũharĩa hothe ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ aya othe mũrona haha nĩ atungati na andũ maretha mawĩra ma kũmũtungatĩra na andũ aingĩ mararĩ na kura no kura ciao ciraiyo na iria ingĩ irongererwo andũ angĩ nĩgetha ũmeherio mũmaiguĩre tha na mũmahe wĩra na mũmathime nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ mangĩmũrutĩra wĩra ici nĩ ndungata na aingĩ ona matiumĩte kũndũ kwĩna mbeca nyingĩ kwoguo no tũke kũrĩ inyuĩ na tũtarĩ kĩndũ na tondũ nĩ tũrahũthĩrithirio mbeca tũtekwĩrwo kana nĩ tũkũheo tigiti kana tũtikũheo tigiti twamũthaitha o ũrĩa tũgũka mũtwĩtĩkĩre na mũtũsupport na ithuĩ tũmũpromise nĩ tũkũmũrutĩra wĩra mwana mwatũhe wabici na gũtirĩ hĩndĩ tũkamũconora twĩ haha tũrĩ ithuothe twĩna mũgambo ũmwe tũkĩmwĩra tũũkĩte tũhana ũrĩa tũhana tondũ tũrĩ ahũthĩku kũrĩa tũrarĩ na rĩu tũtirĩ kĩndũ ingiuga ihinda nĩ ithiru rĩrĩa andũ mathuragwo kũringana na bamĩrĩ iria maimĩte rita rĩrĩ andũ matirathurumwo nĩ ũndũ wa kĩama kana mbarĩ kana kĩ tũrarora mũndũ ũrĩa ũngĩkũrutĩra wĩra no akorwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca nyingĩ no akorwo hakiri ciake nĩ njega na nĩ etũmaga kũruta wĩra mahei wĩra nĩ tondũ wa kwenda ingiuga rĩu tondũ ndĩ kĩama kĩa independent kĩama gĩkĩ rĩu tũtireciria ũhoro wa president kana kĩ nĩ tondũ ithuĩ tũgũtwarana na president ũrĩa wĩna mawazo ta marĩa ithuĩ twĩnamo kwoguo ithuĩ tũtirĩ na marũrũ na mũndũ o wothe na niĩ nĩ ndĩharĩirie kũruta wĩra ndĩ thĩiniĩ wa independent tondũ nĩguo kĩama kĩrĩa ndĩrarĩ kĩronire ngorwo ndĩ na niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩrĩte kuguo ndĩrĩndĩ kũruta wĩra ndĩ harĩa ndĩ nĩ tondũ ona ndĩ haha no ngũnengerwo mbeca okorwo nĩ ciatumia ngũneo ndĩ gũkũ ndĩ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mbeca ciĩrĩtwo nĩ cigũka kwĩ independent kana mũndũ ũrĩa wĩ kĩama reke tuge mũngano ũyũ witũ mwerũ tũrathondekire tũrawĩta ICCK kana Independent Candidates Caucus of Kenya na mũngano ũyũ to wa Kiambu County tũrenda kũũthondeka bũrũri wothe mũgima angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũranjigua na nĩ ũraigua ndũrenda gũkorwo policy iria kana kĩama kĩrĩa ũrĩ ndũiganĩire nĩ tũragwĩta na nĩ tũgũkwamũkĩra thĩinĩ wa Caucus ĩno itũ tũrathondekire Caucus ĩno tũrenda ĩthiĩ bũrũri wothe mũgima na nĩ tũrenda tũgĩe na hinya o ũguo twauga tũrenda tũgĩe na korwo na minimum ya 30% representation bunge ĩrĩa twĩtaga National Assembly na bunge ya Senate na bunge ya County Assembly.